Akiaria hindi ya kurekereria riboti ya wĩra ũrĩa arutĩte thikũ 200 iria akoretwo wabici, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki anyitĩrĩire ũhoro atĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngiki nĩ gĩcokereirie bũrũri-inĩ. In Central Kenya, we have seen during the period under review a re-emergence of cultural extremism by groups which are proscribed under the law of Kenya and which some people would like to revive. We saw them chanting the other day outside the DCI when we arrested a suspect. And you can see the courage, the demeanor, the impunity of these criminals. Kindiki nĩ aregete kwarĩrĩria ndereti ya kũgwetania President wa kana Uhuru Kenyatta na gĩkundi kĩu thengia wa atongoria amwe thirikari-inĩ kũmũgwetania na kwarahũka kwa mĩhang'o yakĩo. Unataka nini kwa hii Kenya wewe? What do you want in this country? You occupy the highest position in this country. What else do you want? You are the richest man in this country. You literally own this country, including ourselves. What do you want? Whether there is any evidence leading the former president to crime, I cannot comment on that. I'll respond by saying as follows: that any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a debt with me and my officers. Kindiki ongereire atĩ kũrĩ na andũ manyitĩtwo makĩgwetanio na tharĩkĩra ya mũgũnda wa famĩlĩ ya Kenyatta wa Northlands ũrĩa ũrĩ Ruiru, akiuga atĩ ica ikuhĩ ekwĩrwo acio nĩ mekũhingũrĩrwo thitango. What happened in Northlands is a serious crime, and I want to report, yes, we have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. Onĩa kũmithĩtie ciĩko iria cionekete mĩrũrũngano-inĩ cia maobitha borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na gũtharĩkĩra arũrũngani na andĩki a mohoro, akiuga nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.